Bwana asifiwe sana. Mwathani Jesu agocwo. Njitagwo Steve Mwas na thĩinĩ wa Facebook njitagwo Steve Mwas na thĩinĩ wa YouTube njitagwo Steve Mwas Kenya. Na ũmũthĩ nĩtũkĩte nĩgetha tũgoce Ngai. Tũroronaga flyers thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ hamwe na pages ciakwa nĩndakoretwo ngĩshare ngauga nĩtũgũkorwo by Faith Gardens nĩ tondũ wa kĩgoco. Kĩgoco gĩkĩ gĩtagwo nja-inĩ ciake na twambĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgĩgũthiĩ na mbere Thursday ciothe. Wewe online ndakugeithia invite mũndũ ũmwe ũtũshare page citũ ciothe ona page yaku ũtũshare nĩgetha tũkĩrathimĩke. Tũ thĩinĩ wa YouTube ya Lazarus Impression na table ciothe gũkũ guothe nĩtũrakorwo tũkĩmemerekia wega wa Ngai. We ũrenda gũka na ũroria nĩkũ twĩroe Sambu. Wĩroe Sambu wauma TRM gũikũrũkĩte tũrathi 44 handũ hetagwo Mirema Drive. Wambata Mirema Drive ũkĩrĩkia Karĩma opposite hena first turn ya left na kũu nĩkuo by Faith Gardens ĩrĩ kĩndũ ta mita 100 kuma your left hand waingĩra Karĩma-inĩ ka Mirema Drive waingĩra left 100 meters ũkora gate ya by Faith Gardens. Nĩkũhingũre na gũkũ tũrĩgocagĩra kĩwanja-inĩ kana nĩ atĩ andũ a Ngai tũrĩgocagĩra kĩwanja-inĩ tũkagoca Ngai tũgaterema. Nja-inĩ ciake nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ atĩ nĩtũrĩũkaga kũrehe matega maitũ mbere ya Ngai ma rwĩmbo na tũkamũcokagĩria ngatho. Kanenete Sam K nĩgetha tũkagocaga Ngai. Timu ĩno yothe tiyo tu ĩrĩkoragwo haha, tũrĩkoragwo na andũ othe nginya we wĩ hau nĩtũkũnyitĩte ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩgoco gĩkĩ. Platform ĩno nĩ andũ othe wĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ oka tũkanyitanĩra na Ngai nĩegũkũrathima. Koguo kuma thaa ici gũthiĩ na mbere tũkwamba to welcome Holy Spirit nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ na njĩra ya nyĩmbo cigana ũna njoke nĩngũmũtarĩria ũrĩa hegũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo watu wa vyombo twende kazi. Twende twende. Twende.
My Faith Gardens. Namba nĩ rara na 0790 656 948 nĩ tondũ wa